Maria tukuharireirie ndurumeni hwaini uyu thirikari cia kaunti kurio ithinga marima maria magoti moragira arutani kuga ni mekuheana mawoni ma guteithiriria kurunga mutaratara wa CBC. Ruhonge rwa NAT rwa Meru kuria thirikari icokereria mubango wa kuhe arutwo irio mathukuru-ini. Gavana Kahiga kwiranira tabarira cia mai iria ikunyotora muingi na kugacerithia urimi. Gatho cia mwanya ni nyitaniri waku mitambo-ini ya Inooro TV ino ni tafarira ya kuwendete ya ndirumeni reto riakwa ni Wangeci wa Muriuki na ni njitagwo Michael Jega na muthenya ni njuga ni thayo ni matanya makwa ti aria hothe muraturira muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayo kuri arimo othe muthenya wa umuthi mugikungwira muthenya wa arimo thiini wa the tukauga congratulations inywe ni nyumu turutite kundu kunene muno na nitumucokagiria ngatho o muthenya oro muthenya murimu wako etagwo Mrs. Kiroko. Class. Ohariare tamucokeria ngatho class kuma form 1 guthiugo nginya form 4 kana urenda wa nathari etagwo Mrs. Karemi. Okay. Kana nyina wa Jeho. Mrs. Ucio ni wa Karo. Nyina wa Jeho. Ucio nyina wa Jeho no wa Karo. Ucio wa director. Karo itweto ati Karo itu director itwetagwo Karo. Mwalimu wako etagwo Mrs. Zairo. Sio no mutumia na watumire nyenda guthoma na ndo mucokagiria ngatho every day. Asante sana mam nitukenagio newe muno na ni ngatho nyingi hoine wa mothe tukukorwo tukirora sector ya macani nigukoretwo na ngucanio nene muno kuria KTDA kuria uraigua aria mari kuo manyitiriire ni marenda gucoka kuoya ite ngeria mekuo no marathie na mbere na gukorwo kwina mugucanio na hoine wa mothe nituko twina muthuri gwitwo muthuri ti David icio nwe chairman nwe tuko tukiaraniria nake hoino muthenya arikitie gukinya thiini wa studio citu nitukoraniria nake kaida gatari kunene ungikorwo wina kiuria o giothe no utwandikire namba itu ya SMS ni 2288 mutaurito na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia tukiambiria mohoro maitu arutani anene a thukuru cia secondary ni marenda arutwo a junior secondary rungu rwa mutaratara mweru wa githomo gia CBC mathomagire thukuru cia kwinukwo niguo kunyihanyihia muhatikano thukuru-ini cia gukomwo. Arutani aya maritie ihinda ria mambura ma gukungwira muthi wa arutani thi yothe Mwangi wa Maina no natuhingurira ndurumeni hwaini wa muthi na rivoti iyo. Muikariri gito wa kiama kia arutani a thukuru cia secondary Kesha Indimulikahe erite ministry ya githomo gwicurania kuri arutwo a junior secondary rungu rwa CBC marithomagira. Ngwataniro ya Kesha yendekithitie arutwo ya guthomagira thukuru cia kuinokwo niguo kweheria wagagu wa aciari aria maretigira gutwara ciana cio thukuru cia gukomwo mari na miaka minini na kweheria mawoni ati thukuru cia gukomwo ni njega gukira cia kuinokwo. Time has come, ladies and gentlemen, that as a nation we must rethink boarding so that these children remain in primary in day schools where they can move back and meet their parents and discuss. Arutani hamwe na anyitite miruhonge-ini rwa githomo ni makenereire gukuruhanio kamiti-ini ya mwanya ya guthurima mutaratara mweru wa CBC. Afitha murugamiriri wa commission ya kwandika arutani TSC Nancy Macharia augite arutani anana mari kamiti-ini iyo na arutani hamwe na anyitite mimorete gukeyumiria kuheana mawoni. I wish to thank the president for appointing 8 teachers to the team and also ensuring that the TSC Secretariat is well represented in the working party. I urge all teachers and officials of the teacher associations and unions to make presentations as would be required of the team to ensure that our country's education sector remains on the right trajectory. And we are proud that our teachers have been included in the task force which has just been formed to look into matters to do with the gaps in the new curriculum.
Ciama cia arutani ciũrĩtie komishoni ya kwandĩka arutani kwagĩrithia mĩikarĩre ya arimũ makĩria harĩ ũgitĩri wao na kũmathukĩra mũcara ũrĩ na kĩguni. How can teachers teach in environments which are very uncomfortable? If you want us to transform education, we must be comfortable where we work. We have already presented a proposal of 60% salary increment to teachers, regardless of the position of economy in the country. This is our presentation because this is our work. If I don't do that, then I shall have not worked. Nancy Macharia erĩire arutani mawega kĩondo